Njĩra, gwitũ nĩ Ithanga, no njiarĩirwo Thĩka, Kiambu County, na wĩra ndutaga gũkũ Murang'a County. Ndethaga wĩra gũkũ Kiambu, ngĩũka gũkũ Del Monte gwetha wĩra mwaka wa 2000, ngĩona wĩra Del Monte. Mũno ndĩrĩ o thukuru nĩ ndendete wĩra wa driving, rĩrĩa ndokire gũkũ Del Monte rĩ, ngĩona ngari ya forklift. Rĩu ũrĩa ũhoro wa driving ũkĩnyingĩra oro rĩmwe, rĩu kĩrĩa ngwenda nĩ gũtwarithagia ngari ĩno ya forklift, ĩno ya gũkuaga mĩrigo. Na rĩrĩa rĩciria rĩokire thĩinĩ wakwa, noguo ndethire thukuru ya gũthomera. Ngĩthomera thukuru ya driving, ngĩthiĩ ya forklift, ngĩthiĩ forklift ngĩ train ũrĩa forklift ĩtwarithagio, ũrĩa ĩ operate. Rĩu ndĩ hau nĩguo nda apply ire marũa, o ndĩ o gũkũ wĩra-inĩ ngĩ apply marũa na makĩhe chance ĩyo ya forklift. Kwarĩ mũthenya ndaheirwo forklift, ndarĩ shift ya ũtukũ, nĩ ndarĩ hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra wa transport gũkũ Canary. No rĩrĩa ndaheirwo forklift shift ya ũtukũ ngĩrwo kuma ũmũthĩ ũrĩtwarithagia kĩrĩa, ũrĩ operate na forklift, ndakenire mũno, ngiuga Ngai nĩ thengiũ, thengiũ mũno atĩ nĩ wacokia ihoya rĩakwa ndũrĩte hoyete. Kwĩ wĩra forklift nĩ gũkua mĩrigo, gũteithia yani nĩ ta kũhũthia wĩra, wĩra mũritũ ũtangĩhota gwĩka na moko. Ũgakua mĩrigo ũkaruta ũgatwara handũ, kana ũkaingĩria mĩrigo ngari-inĩ kana container, kana ona kuoya andũ igũrũ magĩkĩra kĩndũ ta thitima mena kĩnji no ũmoe igũrũ. Ti o mũndũ he kĩrĩa endete thĩinĩ wake, he mũndũ ũthiaga na akĩiganĩra hau, no niĩ ũndũ wa mbere ona ndoka gũkũ ndiaiganĩire harĩa ndarutagĩra wĩra, rĩu hau nĩho ndagĩire na bidii ya kũmenya nĩkĩ kĩngĩnjeheria gũkũ department ĩno thiĩ handũ hangĩ. Rĩu hau nĩho ndagĩire na kĩrĩa kwĩyũria nĩkĩ ingĩka kĩnjeherie gũkũ, yani ndaigua biũ ndiganĩire gũkũ ndĩ ndĩrenda gũthiĩ handũ hangĩ hanene. Reke njuge ũtiganu nĩ mũnene nĩ ũndũ ona mbeca cirĩ o igũrũ, ndũngĩringithania ũhoro wa forklift na wĩra ũrĩa wa kũrĩa wa moko. Ta rĩu kũrĩa wĩra ũrĩa ndarĩ rĩ, gũkũ tũrĩhagwo wĩra na grade, kũrĩa ndarĩhagwo grade 2, no ndoka gũkũ gwa boko rĩ, ngĩambatĩrio nginya grade 4. Koguo hena tofauti nene mũno na ningĩ nĩ wĩra nyendete, na nĩ ndarĩ wa mbere gũkũ Del Monte kũheo wĩra ũyũ wa forklift. Rĩu ona andũ aingĩ nĩ mandoraga mũno, mũtumia na forklift, hĩndĩ ĩyo ndarĩ o mũirĩtu, mũirĩtu na forklift. Yani ona ingĩatũmirwo handũ, kwĩna andũ aingĩ ona matirenda ndĩmoe na forklift, we ũcio nĩ egũtũgũithia. Reke njuge rĩu experience yakwa nĩ ĩkũrĩte kũringana na rĩrĩa ndambĩrĩirie. Ũndũ ta ũkĩambĩrĩria yani ũthiaga o kahora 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 nginya kuoya mĩrigo ũroya o kahora kahora. No ũrĩa ũrathiĩ ũkĩgĩaga experience nĩ ũrahota nginya kũingĩra irima, nĩ ũrahota nginya gũbanga mĩrigo container -inĩ, gwĩkĩra onokorwo nĩ ta gũkũ magari-inĩ juice igathiĩ ikendio na kũu nja. Reke njuge ndĩna bamĩrĩ na ndagĩire na bamĩrĩ ndĩ wĩra-inĩ ũyũ wa boko, na ciana ciakwa ndĩna ciana ithatũ ngĩrĩire o haha boko-inĩ ngĩruta wĩra ũyũ. Koguo bamĩrĩ yakwa ta gũkũ Del Monte tũrutaga wĩra na shift, rĩu kũrĩa ndĩ kĩroko rĩ, thaa 8 ndĩ mũciĩ, rĩu nĩwona ndĩ hamwe na bamĩrĩ, rĩrĩa ndĩ thaa 8 rĩ, thaa 4 ndĩ mũciĩ. Koguo bamĩrĩ na wĩra gũtirĩ handũ cingĩhĩngĩcania nĩ ũndũ hĩndĩ ciothe mwĩ hamwe, no 8 hours mũciĩ 8 hours kĩndũ ta kĩu. Reke njuge wĩra ũyũ ti mũritũ nĩ mũhũthũ kũringana na andũ nĩ tofauti, he mũndũ wĩra ũcio nĩ mũritũ, no hakwa nĩ ũndũ nĩ ndawendete kuma o tene, hakwa nĩ wĩra mũhũthũ. No kuoya mĩrigo ũkaiga harĩa ũkabanga icio ũgabanga, igĩrĩra icio igũrũ ũkaiganĩrĩra, ti ũndũ mũritũ. Kuma na kĩrĩa ndĩrenda nĩ hena ĩno nene ĩkoragwo gũkũ Del Monte ya crane, kĩho kĩnene biũ kĩigagĩra ma container kĩrĩa mũgithi-inĩ kana marori-inĩ, rĩu ĩyo nĩyo ndĩrenda gũkorwo ngĩtwarithia harĩa tũrĩ. Gũtirĩ wĩra mũndũ atangĩruta ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Kwanza wa especially kwanza airĩtu aya anini matigacagũre mawĩra atĩ ũyũ nĩ wa arũme aca. We ũka ũrute wĩra ũrĩa ũraigua onokorwo wa forklift, wĩra wothe wa macini onokorwo nĩ ngari nene, we ũka tu ũ train na ũrute wĩra ũcio na ũthiĩ na mbere naguo.